Igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya igoti rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩtongoretio nĩ mũcirithania Richard Mwongo na John Mutungi. Kuna haja ya kulinda misitu yetu, mazingira yote, na kuwajulisha ya kwamba hii koti ya mazingira na hadhi iko hapa kufanyia nyinyi kazi, na kesi zenu zile mnaleta huko tunaziharibu iwezavyo, tuone tumetatua kwa haraka. Igongona rĩrĩambĩrĩirie na ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa yunivasĩtĩ wa Kirinyaga, mĩhang'o ya gũtheria thoko ya Kutus na ũhandi wa mĩtĩ ndemu-inĩ ya Thiba. Mũcirithania John Mutungi akiuga atĩ bata wa gũkũngũĩra na njĩra ĩno nĩ kuonia mũingĩ bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Kwoguo ta kaunti gavana ena mĩbango mĩkinyanĩru na mĩgacĩru ya mĩtĩ ĩhandwo kũndũ guothe macukuru-inĩ na kũrĩa guothe kuongerereka. Mutungi ongereire atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩnyitĩte itemi inene harĩ gũtuithania ndũgamano ya mĩgũnda na macira maya maroya o kahinda kanini. Magizi yenu yote yale mnareta ukireta kotini, unaweza amini ya kwamba kati ya mwaka moja na miaka mitatu lazima hiyo kesi iishe. Kwa hivyo tunashukuru idara ya ama hii Land Court kwa kazi yake imefanya. In fact about 30% of the disputes and even the cases we have emanate from land. Kwa hivyo hii mambo ya fast tracking of land cases imetusaidia sana kama wizara ya security. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kĩrũgũ ya Richard Mwongo aikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ nĩguo gwĩthemana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. The purpose for which we are here is to support the Environment and Land Court. The Environment and Land Court has been part of the High Court from time immemorial. I was saying earlier in the morning that we started in 1897. Kũringana na rũhonge rwa mĩtitũ kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega harĩ gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrendekana kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. We'll plan this, but we'd like to get an assurance from National Irrigation Authority that it will be maintained. Otherwise, this will just be a formality with no objective. Nĩ tũkoretwo tũhandĩte mĩtĩ mirioni ĩmwe gũthiĩ na igũrũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mũbango ũyũ twambĩrĩirie mwaka wa 2018, no rĩrĩa corona yaingĩrire 2019 nĩ twambire kũrũgama kidogo, no rĩu nĩ tũthiĩte full blast. Mĩhang'o yothe ĩkĩrĩkĩrĩra ndemu-inĩ ya Thiba na rĩtana rĩgĩthiĩ na mbere na gũikio, Akenya mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie nĩguo bũrũri ũcokererie harĩa warĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma ndemu-inĩ ya Thiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukuru.